Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na arwaru 161 arĩa makomete thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makĩrigitwo mũrimũ wa COVID-19, gũkũ na andũ angĩ 806 makĩrigitwo mũrimũ mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ kĩonereria atĩ bũrũri ndũrĩ ũrĩa kũra kuma kũrĩ mũrimũ ũyũ. Rungu rwa mathaa 24 andũ 276 nĩo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 kuma kũrĩ ithimi 2,126 na ũkinya namba ya arwaru othe 49,997 na harĩ arwaru a ũmũthĩ athuri nĩ 179 na atumia nĩ 97. Andũ angĩ 220 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ, 150 makĩhonera mĩciĩ-inĩ, nao 70 makĩhonera thibitarĩ-inĩ itiganĩte, na gũkinya namba ya andũ arĩa mahonete 38,429. Ona kũrĩ ũguo andũ angĩ 18 nĩ makuĩte na gũkinya namba ya ikuũ ciothe 920. Maya makĩhanĩka mwarimũ mũnene wa thukuru wa sekondari wa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha Mohamed Hamisi nĩ akuĩte thutha wake kũgwata mũrimũ wa COVID-19 kiumia kĩhĩtũku arĩ thukuru-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire thukuru ũcio hingwo amu arimũ angĩ 11 kuma thukuru ũcio onao nĩ magwatĩte mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.